Arwaru a higo marekoraga magietha motungata maya kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũrĩa ũrakoragwo ũrĩ mũrigo mũnene amu nĩ ũtungata ũrabataraga mũigana mũnene wa mbeca. No rĩu ũtungata ũyũ nĩ ũrehetwo hakuhĩ thutha wa thibitarĩ nene ya Kenyatta kwanjia kũheana ũtungata ũyũ. Akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Meru hĩndĩ ya icera rĩa mandagĩtarĩ a kuma thibitarĩ ya Kenyatta, ndagĩtarĩ Patrick Mbũgua augĩte kũheanwo kwa ũtungata ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkũhũthĩria arwaru aingĩ thogora wa ũrigiti, na ũguo matirĩbataraga kuoha thabarĩ cia nanja wa bũrũri. Andũ aingĩ mũno Kenya matimenyaga nĩtwĩkaga operation ĩno ya transplant kũrĩa Kenyatta, tũroka kũmamenyithia atĩ twĩkaga Kenya ĩrigita operation ĩno na to nginya magathiĩ India kana kũndũ kũngĩ. Akĩhinyĩria Akenya kwĩgwatĩra kandi ya NHIF, ndagĩtarĩ ũyũ arauga thogora wa gũcenjia higo kũrĩ mũrwaru ũrahũthĩra kandi ya NHIF ũrĩkoragwo ũrĩ mũnini ũkĩringithanio na mũndũ ũtarĩ na kandi ĩyo, amu NHIF ĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra mũigana wa ciringi 500,000. Operation ya transplant ĩkoragwo kũrĩa Kenyatta ciringi 700,000. No gatagatĩ ga kandi icio 700, NHIF ĩrĩhaga 500,000. Koguo mũrwaru atiagĩrĩire kana famĩlĩ yao matigagwo na 200,000 iria makũrĩha. Ndagĩtarĩ ũyũ augĩte nĩ megũcera kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũmenyithania igũrũ rĩa ũtungata ũyũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Mwena-inĩ wake, ndagĩtarĩ Lucy Wang'ombe ũrĩa nĩwe mũtabania wa ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta augĩte marĩ na tabarĩra nyingĩ cia gũteithia arwaru a higo. Higo nĩ tũkoragwo na mũthenya o mweri wa gatatũ every year ũrĩa tũthimaga free, tũgathima pressure, tũgathima cukari na tũgathima mathugumo, na ona korwo ti hĩndĩ ĩyo ya mũthenya wa higo no ũthiĩ, icio nĩ indo cionekanaga thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, na nĩ test rĩu ya gũthimwo mathugumo nĩ test very simple between 100 and 200 shillings, na ũkamenya kana wĩna mũrimũ wa higo kana ndũrĩ. Augĩte marĩ na mĩbango ya gũthomithia marĩgĩtarĩ na atungati a arwaru igũrũ rĩgiĩ ũtungata ũyũ mwerũ wa gũthambia na gũcenjia higo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.